Yes. Stephen Mwangi wa Mĩoru umĩte ku? Nyumĩte mwena wa Naivasha. Stephen Mwangi wa Mĩoru. Yes. Mwangi wa Mĩoru rĩu weri ũnjĩrie nĩ mũkiri na nĩ tata wanyu kanu? Nĩ my sister. Nĩ your sister. Ĩtagwo Wangui Margaret. Mwangi Mĩoru. Yes. Ũrokire ira kana ũkire rũcinĩ? Ndarire gũkũ. No nyamu mandĩraruta wĩra. Nĩkĩ na tũtikĩrĩte ona kĩgũtuĩke kĩa ũrugarĩ ũrakiuma na nda. Mandĩraruta wĩra. Haya. Atĩ ũraire? Ndaire gũkũ. He andũ. Haya, gwĩcia nĩ kũbehave no gerania nayo. He andũ ngĩhoire ũraro. Haya, rĩu rĩ sister yaku haha. Sister ya Mwangi wĩ mwega? Ũhoro waku? Ti mũũru. We wĩtagwo? Margaret Wangui Mĩoru. Wangui Mĩoru. Rĩu rĩ mwaciarĩtwo mũraigana? Gwitũ tũciarĩtwo tũrĩ 10. Mũrĩ 10? Yes. Na rĩu rĩ? Yes. Rũgano rũrũ ũkoretwo ũkĩhe rĩ? Nĩguo. Ũkoretwo mũgĩetha ũ? Tũkoretwo tũgĩetha mũrũ wa maitũ gwĩtwo Daniel Kĩnyanjui. Nĩkĩ gwathire? Daniel Kĩnyanjui orire 2004. Na mũthenya ũcio orire nĩ okĩte gwakwa. Gwakwa niĩ hĩndĩ ĩyo ndaikaraga Banana. Harĩa twĩtaga Karũri. Nake aikaraga Guango. Agĩũka gwakwa mũthenya wa Kiumia. Tondũ nĩ ndirikanaga wega. No niĩ ndiarĩ kuo, ndarĩ kanitha-inĩ. Na ndĩ kanitha-inĩ Kĩnyanjui atĩ agĩũka gwakwa akĩnjaga. Agĩcoka nĩ acokire mathaa ma thaa 8. Ningĩ akĩnjaga. Agĩthiĩ agĩcoka ithaa rĩngĩ rĩa hwaĩ-inĩ. Agĩkora ndirĩ kuo. Hĩndĩ ĩyo nĩ aikarire nginya oneka nĩ ngũgĩũka. Igĩkinya kĩndũ thaa 2:30 thaa 3 ya ũtukũ. Ndiakoretwo nginyĩte nyũmba. Nĩguo agĩtigire era nyina wa ciana ciakwa. Agĩciĩra akĩmwĩra niĩ rĩu nĩngetha Mwangi mũthenya wa rũciũ. Mwĩre nĩngũnyuma na bata mũno nake. Kĩnyanjui oima hau agĩthiĩ kwa mwanake wĩtagwo Ndung'u. Menja o hau aikaraga. Guango. Athi kwa Ndung'u menja atĩ nĩ meyoneire nginya news cia thaa 3. Agĩcoka makĩrorera thenema. Igĩkinya kĩndũ thaa 5. Thaa 5 ciakinya makĩthiĩ matiganĩro. Ndung'u akiumagaria Kĩnyanjui. Na agĩkinya handũ atĩ ũrĩa nĩ arona gwake nake nĩ arona gwake, rĩu mũndũ athi gwake. Kĩnyanjui hae mũirĩtu akoretwo nake nyũmba monanĩte wiki ĩyo. Mũirĩtu ũcio nĩwe woigire Kĩnyanjui ndakinyire nyũmba mũthenya ũcio. Na koguo agagũkinya we ndarĩgĩtindanĩra tondũ nĩ athiaga wĩra, nĩ arutaga wĩra City Park Market. Na koguo ecirie no korwo nĩ agĩthiĩte mũgũnda gwetha matunda. Gũgĩthiĩ Monday gĩthira, Tuesday, Wednesday, andũ arĩa othe mathiĩte mĩgũnda-inĩ magĩcoka. Rĩu tũraria ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Kĩnyanjui. Rĩu nĩ tarĩu rĩngĩ etagwo Daniel. Rĩu na njĩra nguhĩ Kĩnyanjui nĩ orire. Na mũthenya wa mũthenya rĩonekana. Mwĩciragia nĩkĩ gwathire na mbere? Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ mahĩtanĩtie nake mũciĩ. Na hĩndĩ ĩyo kwarĩ mwaka ũrĩkũ? 2004. Mweri wa ĩtano. Na arĩ mũndũ mũgima? Arĩ mũgima biũ. Ndarĩ na wathe ona ũmwe nginya wa meciria. Sister ya Kĩnyanjui ũhoro ũcio nĩ wawĩkĩra mũkonde? Rĩu rĩ ũrĩa tũgwĩka ndenda ngũnengere chance. Ndĩmone chance warĩrie mũndũ gwĩtwo, mwarĩrie Kĩnyanjui wanyu. Mwĩre mwĩgũkwa njanjo. Nĩguo. Harĩa angĩkorwo arĩa yumĩrie. Na angĩkorwo he mũndũ ũĩ kũrĩa Kĩnyanjui arĩ atwarĩrie. Sister ya Kĩnyanjui ĩno ĩrĩa kwamba kũnengera mweke. Daniel Kĩnyanjui, o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Coka mũciĩ tũgĩe na thayũ. Mami nĩ agire thayũ nĩ ũndũ waku. Coka tu na Ngai nĩ egũkũrathima. Mũndũ wothe ũngĩkorwo oĩ Kĩnyanjui na nĩ oĩ harĩa arĩ, nĩ amwĩre yumĩrie. Mũndũ gwĩtwo
Steven Yes. Ũkĩarĩria Kĩnyanjui na mbica ya Kĩnyanjui nĩ gũka thĩinĩ wa screen ya Kameme TV na thĩinĩ wa Facebook. Haya, Daniel arĩria Kĩnyanjui. Daniel Kĩnyanjui wa Mĩũru nĩ ũramenya wega we nĩwe warĩ mũnini kũngĩra na Kĩnyanjui nĩ ũĩ ũrĩa twendanĩte nawe na nĩ ũĩ nĩ wanjĩraga maũndũ marĩa mothe marakũgia na tũgateithania. Ndagũthaitha nĩ njũĩ no ko mũthenya ũcio wanjethaga ũnjĩre ũndũ wa kũgiaga harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ. Korwo no wĩyumĩrie, mami nĩ agire thayũ biũ ona thaa ici tũraria nawe harĩa arĩ ona gũtirĩ ũndũ wahotaga nĩ ũndũ waku. Koguo Kĩnyanjui harĩa ũngĩkorwo ũrĩ twakũria tu umĩre ũke ona mami akuone nĩgetha mami ngoro yake ĩiganĩre. Augaga nĩ agakena hĩndĩ ĩrĩa agakuona amenye atĩ ũrĩ ho. Na mũndũ wothe ũngĩona Kĩnyanjui na nĩ amũĩ, tafadhali no ũmwĩre nĩ arethwo kwao mũciĩ na nĩ twathamire kũrĩa twaikaraga wa Nyororo rĩu tũkoragwo Naivasha. Mwĩre no wanjethe ndĩmuonie kũrĩa mũrĩ. Na ũngĩetha Maninyarĩ kana Nũngari othe nĩ megũkuonia kũrĩa nĩ tũkuonana wega, nĩ tũkuonithanio nawe. Alright. Ũrĩa gwenda mwĩke gwenda inyuĩ mwĩyũmĩrĩrie na wĩra nĩ mwatũtigĩra na Mũthia mũkũrũ nĩ aratũigua. Mũkũrũ harĩa arĩ no ũkorwo nĩ ahingũrĩire Kameme. Nĩ ahingũrĩire tondũ akĩoĩ mwe gũkũ. Etagwo nyina wao kana etagwo nyina wa Wanyika. Nyina wa Wanyika ekũrĩa wa Nyororo. Karatĩ rĩu. Wĩ Karatĩ. Naivasha. Nĩ ndakũgeithia mũno ciana ciaku ci gũkũ na ihoya rĩrĩa menarĩo nĩ mwana ũcio oneke nĩguo nawe ũkĩgĩa na thayũ. Nawe twakũhoera thayũ no komage ta kana nĩ tondũ mwana nĩ tũgũkũrehera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gĩtiguo. Amen. Rĩu ndĩrenda mume ũguo mũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ mwarie mũheci no ngari nĩ ekũmwĩra ũrĩa ndĩrenda twĩka. Gĩtiguo. Na rĩu mũkũhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ agaĩkĩ tũtũmĩre agaĩkĩ anga nĩ ũndũ wa Kĩnyanjui mĩrĩa aria ina Maninyarĩ na Nũngari. Gĩtiguo. Nĩguo. All right, thank you. Na gũtirĩ kĩndũ tũrĩhagia. Thank you so much. Na no nyende gũtangatha ũguo gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ Kameme TV. Njuge atĩ ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo gũtirĩ ona ndururu twĩtagia mũndũ no nĩ kũrĩ tũrĩa nĩme tũmagĩra andũ message makiugaga atĩ anga ithuĩ twerwo nĩ Maninya atĩ tũmai maigaga matũmanga facilitation fee anga maguta ma ngari. Ithuĩ ngari citũ Ngai akoragwo acicotete out. Gũtirĩ kĩndũ twĩtaga. In fact ona amwe ao nĩ gũkorwo tũkoragwo tũkĩmateithia. Koguo ndũkanetĩkĩre kũrĩo mbeca ciaku nĩ tũrĩa nĩme. Ithuĩ tũtiĩtagia kĩndũ ona kĩ. All right. Asante sana. Ndĩna tũthiĩ rĩu mwena ũcio ũngĩ. Arakũria kĩ? Aya, tũtigane na ũhoro ũcio nĩ tũkũrora. Njetereire ageni acio angĩ moke na mũndũ ũgwĩtwo Njenga wa Makũmbĩ nĩ ndakuona message yaku nĩ ndamĩonora wega. Mũndũ gwĩtwo Mũrĩithi, Pastor Mũrĩithi wa the Ark Church. Nĩ ndona message yaku ũranjĩra mwĩchonjo mwĩna mzizi wa waru. Asanti. Na mũndũ gwĩtwo Judy Kimani all the way from nĩ mwena ũrĩkũ? Eldoret. Asanti sana ũgeithĩria andũ a Eldoret. Ũgeithĩria andũ a Eldoret ũmere Ngai witũ aromarathima na ameke wega. Na thengi nĩ ũndũ wa gũikara thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme. Na nĩ tũrĩthiĩ mũheci kũndũ gũgwĩtwo Eldoret. Tũthiĩ tũrore andũ aitũ kũu marĩ andũ aitũ arĩa mathikagĩrĩria Kameme na nĩ tũmendete mũno. Kamessage nĩ wakona? Nĩ eka atĩ? Hau nĩ eka atĩ? Ngwandĩkĩre na hau kana kwandĩkĩte all right. Rĩu rĩ nĩ sawa. Rĩu nĩ tũrĩthiĩ kũu Nũngari kwĩna athikĩrĩria a Kameme aingĩ mũno no rĩu tũgagĩthiĩ kũu rĩu wĩ ta women rep
nĩ tũgagĩthiĩ tũkĩmageithie na tũkĩmone. Eldoret rĩa mũico ndathiĩte na rori yarĩ na ng'ombe, na niĩ ndirĩ ndona rũgendo rwarĩ rũraihu. Twarutirwo harĩa etagwo Total Junction, twagĩthiĩ twarĩ na makonia ma nguo cia mũtumba. Gũtirĩ mbathi ingĩetĩkĩrire gũtũkua tondũ twarĩ oirĩre, kĩrori nĩkĩo kĩarũgamire. We had no option, tũkĩingĩra na kĩarĩ na ng'ombe. Niĩ ndirĩ ndona rũgendo rũraihu ũguo, tondũ nginya nĩ wathia ũkaigua wacinĩkwo rũhĩa nĩ ng'ombe, no nayo ũgakĩũmĩrĩria. No ndahoire mahoya magĩthira. Teraga Ngai we ũtũũraga muoyo, rĩu handũ hoya ũhingũrĩtie maitha, ũgacoka ũkaigua ya kũrekeria riboti o kũgũrũ, na ĩgacoka nĩ ng'ombe ndĩkĩrĩ kuga atĩ excuse me, rĩu nĩ ĩgacoka ĩkametuĩra oro hau. Nĩ twakinyire tũrĩ andũ mahana ũru mũno, no ngĩra Ngai hĩndĩ ĩmwe nĩ tũgathiĩ twĩkuĩte hĩndĩ ĩmwe Eldoret, nĩ tũgathiĩ. Kariuki akoragwo Eldoret. Alright, sawa sawa. Rĩu tũkĩrĩ na andũ me haha, na rĩu mũthuri ikara ũrorete ũikare ũguo gũbangĩtwo nĩguo rĩu good. Nĩ kũmaka nguciria igua. We mwega ũhoro waku? Ndĩra wariĩta ũrĩa Macang'i oigaga kanyũmũ-inĩ gake mũndũrũme nĩ mũgambo. Nĩguo. Yes, wĩtagwo ũũ? Hamwe tũngĩtaga Samuel Wachira Kaguĩri. Samuel. Yes. Wachira Kaguĩri. Yes. Kaguĩri rĩ, ta njĩra umĩte kũ? Kana ũikaraga kũ? Njikaraga Kayole. Andũ etagwo Macimba. Macimba. Ũyũ nĩ tata wanyu? Aca. Nĩ mũtumia oigire mathĩna makwa akĩnjĩte kambugu yakwa. Koguo no ta mamu wanyu kana ta tata wanyu? No ndĩmwĩtire tata. Mũtumia wĩ mwega? Ndĩ mwega. We wĩtagwo? Wĩtagwo Njeri. Njeri, rĩu mũthuri ũyũ kana mwanake ũyũ rĩ, akwĩrire nĩkĩ gwathire na mbere? Rũgano rwake nĩ aheire, na rĩrĩa aheire rũgano rwake na niĩ ngĩmwamũkĩria, na ngĩmwĩra ndũkamake nĩ gũteithĩka, akĩnjĩra we ndarĩ nyina, no mamu wao rĩ muoyo, atigirwo ena mĩeri 6, na atigirwo gwa cũcũ wao. Cũcũ wao wa baba wao kana mamu? Wa baba wao. Alright. Kũrĩa aciarĩirwo. Ko wetagwo atĩa? Wetagwo atĩa? Njarirwo Nyeri. Nyeri. Nyeri kũndũ gwĩtagwo atĩa? Nyeri Kĩganjo. Kĩganjo. Haya, tata thiĩ na mbere na agĩtigwo wa mĩeri igana? Akĩnjĩra atigirwo na mĩeri 6, na atigwo na mĩeri 6 rĩ, arerwo nĩ cũcũ wao rĩ, nĩguo. Cũcũ wao wetagwo atĩa? Jane Wangui Wachira. Jane Wangui Wachira. Baba wanyu wetagwo atĩa? Charles Kaguĩri Wachira. Charles Kaguĩri Wachira. Koguo we ũtuĩtwo baba wa baba wanyu? Rĩu rĩ, mamu wanyu na wetagwo atĩa? Jane Gathambi. Jane Gathambi. Nĩ mũmĩrũ? Nĩetagwo Kathambi. Nĩ G. Nĩ Gathambi? Ndĩrona tarĩ K. Koguo moigaga Kathambi, no ithuĩ Agĩkũyũ tũkoiga Gathambi. Tau he kũndũ twethaga kũndũ gwetagwo Kathita, na rĩu Agĩkũyũ magekĩra G handũ ha K. Rĩu mekagĩra ũguo. Na andũ a kũrĩa Kathita mũgeithĩke mũno, na nĩ tũmwendete mũno. Tũrĩũka gũcerera andũ a area ĩyo. Rĩu rĩ, Kathambi rĩ kana Gathambi rĩ, oimĩte Meru kũndũ gwĩtagwo atĩa? Kũringana ũrĩa nderirwo nderirwo nĩ cũcũ niĩ mami aumĩte mwena wa Maua. Maua. Kũndũ gwĩtagwo Tigania, kũndũ gwĩtagwo Nĩkũ. Tigania. Aya nĩ ndĩ arata akwa mandaũragĩra maũndũ maya. Haya, DJ Talis ta njĩra Maua kana nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo Tigania. Mũndũ gwĩtwo Nyaga Kavingo. Ta njĩra ũhoro ũyũ kana nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo kana Maua rĩ no kuo Tigania. Anyway, tũteithie mũthuri ũyũ. Rĩu rĩ, koguo mamu wanyu agũciara no rĩu agũtigire wĩra wa mĩeri 6? Akĩndigĩra baba akĩnjoya akĩnengera nyina.
Rĩu ni ndetwo nĩ nyina wa Mũthia. Cũcũ. Na rĩu Ngai no agĩgũteithĩtie. Akanginyanĩria nginyĩte. Rĩu wethaga mamu wanyu nĩ harĩ mwana athire nake? Aca. Athire oro ũguo? Agĩgũtuĩka athire mũirĩtu tondũ arĩ mũirĩtu. Okay. No ndake ngũrũnge. Rĩu ndarĩ mũirĩtu. Mũndũ egũciara rĩmwe nĩ atuĩka mũtumia. Katiguo tata? Nĩguo ũcio nĩ mũtumia. Athire kwĩragwo mũtumia waiciara rĩmwe maciara merĩ. Rĩu arĩ waiciara kĩ? Rĩmwe rĩrĩa tũtangĩhota kũheana ũira wa ma tondũ rĩngĩ nĩ arĩ na ciana kũrĩa gĩcagi tũtikiũĩ. Rĩu rĩ kwarĩ mwaka ũrĩkũ hĩndĩ wa gũtigire? Ni ndatigirwo nĩ tuge warĩ wa gũciarwo rĩ? 86 January 1986. Koguo watigĩtwo kĩndũ mweri wa 8. Mweri wa 7. Tiguo? Rĩu wĩ haha nĩ wagĩire andũ? Nĩ haritũ tondũ ndagĩire andũ. Tũcoka tũgĩburugana na makĩrehe thigiti ngĩtigana nao. Wetagwo kũrerwo thikũ ici gũkererwo gũkĩamba gũkĩnyitana. Gũkamba kũnyitana. Nĩ kũnyitanaga. Rĩu rĩ tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ. Ciana nacio mwaciarorire nako? Ciana cina nyina wa ũrĩa magĩirwo mũtumia ũcio arĩ mũtumia wakwa. Toigana? Airĩtu erĩ. Makoragwo kũ? Kayole. Nĩ ũĩ harĩa makoragwo? Ũgaikara ũkĩmaroraga ningĩ nao matikanoke gũkũ kwa njanjo ningĩ. Nĩguo tũrĩ andũ ningĩ rĩu niĩ ona ndĩkĩtie wĩra kana ndĩ gathuri gakũrũ mũno ngorwo ndĩreka njanjo atĩ maretha mũndũ ũgwĩtwo Wachira. Nĩ ndĩrona ti wega? Ti wega. Ũgaikara ũkĩmaroraga? Ciana mũndũ nĩ athiaga ũgacirora ũguo kwa kĩki tondũ ciana acio nĩ andũ aku. Aya ngĩ rĩu ũyũ ũngĩ nĩ mũtarĩ thakame ĩmwe nake. Nĩcio ena baba wao nake. Nĩ arorwo nĩ baba wa? No papa wao. Nawe ũkarora twana twakwa. Na Ngai akũhe hinya ũthũkũme hote kũmathomithia. Nĩ tiguo? Rĩu rĩ hau nĩ ndiagĩ kũheo ka advice kega. Ndĩra gũkũnengera ndagĩka ĩmwe waranĩrie nao. Ndĩra kwaria na andũ akũrĩa kũndũ gũgwĩtwo mũndũ gwĩtwo Jane Gathambi kana Kathambi kuma kũrĩa Dero Tigania Maua. Jane, ulikuwa umeolewa kule maikaraga kwa hedi hiyo? Isiolo. Mulikuwa mnaishi Isiolo? Mzee alikuwa police officer. Police officer. Mũndũ gwĩtwo Charles Kagweli Wachira alikuwa police officer kule Isiolo. Mkapatana wewe Jane Kathambi na ukazaa mtoto ambaye anaitwa Samuel Wachira Kagweli. Samuel Wachira Kagweli yuko hapa. Kama unatusikia wewe mama ambao unajulikana kama Jane Gathambi kana Kathambi kuma kore ya Tigania Maua twaririe. Kuna kijana yako hapa anakutafuta. Ulikuwa umeolewa na polisi. Samuel Charles Kagweli Wachira. Alright. Ugo niguo gukihana. Mũndũ gwĩtwo gĩtoero kana stew. Ngũririkania atĩ thaa ici kũrĩa kwa mũgũnda kwĩna broti maguta 50 by 100 harĩa kũndũ gwĩtwo Matu. Na nĩ ciringi 190. Ũraigĩrĩra ciringi 50 icio ingĩ ũkarehaga o kahora. Na rĩu kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka we aranĩrie nao. Ũmere broti ciĩna maĩ na thitima na kwĩna rũgiri. Ici njego ũrĩ. Ciĩ kilomita 3.5 kuma barabara ya Ramiri. Ũmere we nĩ ũracia na wĩna 50 yaku. Igera thĩinĩ wa namba yao mahũrĩre 0707666555. Wanĩrie na Farmhold Ventures arĩa me harĩa Roiro. Doctors Plaza opposite Cooperative Bank. Maũndũ maku maikara makĩrĩ chonyo na kĩmandĩko kĩu nĩ kĩrarehwo oro rĩu nĩ Tasli. DJ Tasli. Na andũ nĩ megũchangamkĩte mũno hĩndĩ ĩrĩa ũtegũkinyĩte. No ndĩraigua atĩ uma igũrũ we nĩ ũgũkoragwo ũgĩbanga satellite. Wathũkire thikũ ici mũno. Satellite nĩguo atĩ TV ĩkorwo ĩ clear kũrĩa igũrũ. Mwanake wanyu andũ akũrĩa wanjĩrie kwanyu gwĩtapata Kandara Mũruka andũ a Mũruka mwanake wanyu rĩu nĩ amenyete mawĩra mũno. Rĩu ndĩrenda gũgũtũma okuo mwaranĩrie nao. Ũguo nĩ wega. Alright. Na ningĩ njoke ngũririkania atĩ thĩinĩ wa kĩondo kĩa mbia nĩ njũĩ mbeca no igũcenjerie mũtũrĩre wambĩrie kaũndũ. I'm sure ũguo ũrĩ tiguo wahanaga hĩndĩ ya wokĩte kaũguo Kameme tiguo wahanaga mũtũrĩre nĩ ũcenjetie
nĩ tondũ waneo tũbeca nĩ wekire tondũ twĩrĩ tũtatũ niĩ no ngũnengere mbeca ũthiĩ wĩbange no ikũrũke njĩra ĩno ya no nginya wĩbange mũthoni ũikĩrũke njĩra ĩno ya Juja Farm ũthiĩ wĩgũrĩre buroti kana ũgũre gakari gaku wambĩrie gwĩkuaga kana wambĩrie biacara wambĩrie kĩndũ ũngĩka ndenda gũgũtũma thĩinĩ wa mbeca kwĩna 350 kwĩna 300 na wa mũico arĩthi ũmwe tu 500 I wish nĩwe Ngai witũ arokũiguĩra tha ingĩra thĩinĩ wa 86 account name andĩka kei nene amount ĩkĩra ciringi 100 peke yake tamaka we nĩwe mũthĩ ũgũthiĩ na mbeca ici 86 ũguo rĩu kũhana account name andĩka kei nene amount ĩkĩra 100 no ũrathiĩ na mbere na gwĩkĩra noguo mĩeke yaku ĩrathiĩ kĩu nĩ kũrĩ andũ ngũhũrĩra thimũ a 300 a 350 na wa mũico wa ciringi 500 alright kazi kwako tũcoke mwena ũrĩa mũndũ gwĩtwo Charles no ũyũ nĩ tũraria nake nĩ Samuel Wachira rĩra warĩrie mamu wanyu na rĩu rĩ ngĩkũrora ũguo na maitho makwa ũguo rĩ nĩ ndĩrona we wĩ mũndũ wĩna ciũria nyingĩ mũno ohana ta mũndũ ti stable ndũremenya wega na rĩmwe ũkeuria ciũria atĩrĩrĩ kana maũndũ maya marahanĩka nĩ tondũ wa njuga nĩ ona kaũndũ ka mũthemba ũcio ndĩnako enda wĩyũmĩrĩrie ndĩnako wa mbere ũkwamba njarĩrie mami harĩa arĩ mwarĩrie mami no nyende gũkuona tondũ no wanjiarire na ndĩra ũmwĩre mami ũmũgwete rĩtwa rĩake mami Jane Gathambi ũrĩa no wanjiarire nĩ Samuel Wachira Kagwĩri mami gĩkorwo tu twana tu na harĩa ũgĩkorwo rĩ andakorwo ngũkwamũkĩra na no nyende ũmwĩre we ahikĩtio nĩ just an introduction kanini ũmũririkani tondũ Gathambi nĩ ingĩ waikĩtio nĩ mwanake wetagwo Charles Kagwĩri Wachira ai mũthigari akwetwo makĩganjo Police College kũu nĩ kwambire gũtũmwo mũkĩona nake Isiolo na mũkĩendana mũkĩhikania na mũkĩhikania aneo ni ndaumĩrĩire na angĩkorwo mũkĩnjiarania no after that ndio cokire gũkona kũrĩa wathire mami nĩgĩkorwo tũtonane nawe na ngũcokia ngatho na rĩu wakĩrĩ na mĩeri 6 kũu ndũngĩmenya Gathambi ũyũ wahanaga atĩa ona ingĩroka nĩwe ndingĩmenya kana nĩwe ona nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ nĩwĩtĩkĩtie Ngai ũcio mũnene biũ nĩ ũmũhoyaga ingo ciothe ndĩmwĩtigĩri Ngai guoko gwaku kwarĩo rĩ nenda we guoko gwaku kwarĩo Ngai nĩ aiguaga amen ndenda ũmwĩre in a very simple way mwĩre Ngai niĩ nĩ ũnjũĩ na nĩwe ũnyita ciugo icio Ngai niĩ nĩ ũnjũĩ na nĩwe mũtumia ũrĩa wanjiarire Gathambi na nĩwe harĩa arĩ mũndehere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũguo tu ũguo mwĩre Ngai ndakũhoya niĩ ndĩ Samuel Wachira Kagwĩri nĩ ngwĩhokete na ngagwĩtia no ndongoragia ndakũhoya ũhe mami ũrĩa wanjiarire Jane Gathambi tũcoke andathime na mbere uga ũrĩa wendaga kuga nĩguo ahote kũgĩa na maumĩrĩra ma ciana nginya cia kũrĩa ndĩ nacio na mũtũrĩre wakwa ũthiĩ na mbere tondũ warũgamire ndathiĩ gwĩka ũndũ ũkagĩa na ihĩngĩca ndathiĩ kũgĩa na ũrĩa ndeciria ngoma gatonya gatagatĩ-inĩ maũndũ mothe makarũgama no mimi ndakũhoya ndĩra wĩre Ngai atĩrĩrĩ Ngai akũhe mũtũrĩre mwerũ kĩambĩrĩria kĩerũ o ũguo ciugo cio igua ngĩkũgweta mwĩre ũguo igua ndakwĩra Ngai ndakũhoya mũtũrĩre mwerũ kwambĩrĩria na ũmũthĩ ũcenjie moko macio maku mwĩre arathime wĩra wa moko maku Father korwo ndathime moko makwa kĩrĩa ndahutia gĩgatherema amen he ũndũ ũmwe njũĩ Ngai agĩkũrathimĩra wĩra wa moko maku njĩra nĩ ciĩturaga njĩra nĩ ciĩturaga Ngai arokũrathimĩra wĩra wa moko maku wĩkaga atĩa
ndĩ ndereba no kuma kwĩ na ihĩngĩca tondũ nĩkũ ciagĩũkire biũ mwaka ũyũ niĩ ndagĩa kũndũ kwa gũikara mũtumia ũcio twathigithanire kũndũ ndathire kũhe kĩraro ngĩthiĩ mwanake akĩona ndangĩhota kũhe kĩraro. Kaĩ mũtumia karĩ gũkũiga kũigĩte? Niĩ kũike ndamũhikĩtie. Nawe nĩwe warĩhaga nyũmba? Maũndũ mothe nĩ niĩ. Na ũgĩthiĩ gũkĩhoya kĩraro nĩkĩ? Tondũ twaburuganire tũthiĩ kĩndũ nginya borithi. Tondũ wa mbeca nĩ cianyiha. Ciao? Ciakwa. Mbeca cianyiha gũkĩnyitana? Rĩu akĩona niĩ nĩtakũmbara nyũmbanĩte. Na ndũrĩ weyũmbĩra onakĩ ona ngunĩko ya gĩbũyũ onakĩ? No andũ moigaga atĩ arũme nĩ mombaga, gũtirĩ kĩndũ ithuĩ tũngĩyũmbĩra kũmba ũguo ũmbe. Rĩu gũgĩthiĩ ũguo mũtumia kendo tige gũthiĩ kũu rĩu rĩ niĩ ndakũhoera Ngai akũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. Manya ndĩ na kĩũria nĩ kaba kwaria ndareo nĩ tata ũyũ ona igwe kĩrĩro gĩakwa no tũrĩ anyitĩrĩire thaa ici na ngiuma haha gũtirĩ kũndũ ingĩthiĩ no heta na aje mũndũ nĩ tũgũka aranjĩra hihi rara haha ũguo kwa mwanake ũyũ rũciũ kĩroko thaa 10 ũkĩre twĩke atĩa tumagare. Rĩu nĩ manya ndĩ na njĩra wanyona ũguo ona nyathereti ũũ ona nyandĩ na riri ũũ ũguo ndĩ na meciria. Kanyũmba ũngĩoya kambia cigana? Kanyũmba kũruka yore sofa cirarĩ njĩra gacingo ya gacingo cingo nĩ 3,000. Bas nĩkĩra namba yaku haha ũngĩreherwo mweri ũmwe kana mĩeri ĩrĩ Manyarĩ angorire handũ ndahũraga nguo andĩka namba ũguo ndenda tondũ mathaa maitũ nĩ mathira rĩ ndenda ndwandĩkange namba hau na ihenya angorire handũ ndahũraga nguo ũtoĩ namba yaku angora handũ ndahũraga nguo rĩ niĩ kĩrĩa ndona niĩ tona niĩ ndĩ mũndũ aciĩbarwo rora niĩ rĩ ngĩmwĩra kĩrĩa ũrĩonaga kĩrĩa tũrona niĩ Ngai nĩ akĩndeithĩtie rĩ niĩ ndũrĩaga kĩndũ angĩrĩa nĩ tũgwĩka atĩrĩrĩ na gũkoma atĩrĩrĩ mũndũ ĩno nĩ ndũ tondũ ndũnandĩka wega nĩ tukĩ ĩno nĩ 0723 aya nĩ ũguo aya enda mumĩre ũguo niĩ no gũcaria gĩkĩngĩ haya mũndũ ũngĩ no tũngĩona kĩndũ gĩa kĩrĩa rĩ ũthiĩ ũkombere mũndũrũme ndindĩko nĩ ĩrĩ magũrũ ũngĩona ũthiĩ ũkombere kanyũmba ka mũthenya ka wambĩrie mweri ũmwe rĩ kũu kũngĩ wĩhang'ie rutĩre ibarũa twĩ hamwe magara rĩu nĩ ngagwĩtĩra mamu wanyu rĩu nĩtiguo haya tongoria ũyũ ndatũhoere no ngari rĩu rĩ ndagĩka second rĩu rĩ ũkwenda kũmũhoera rĩu rĩ nĩ ũndũ woguo twerwo ithaa igĩrĩ nĩ ciakinya rĩ we wĩ wakũ wĩ wakayore rĩu rĩ na njĩra nguhĩ ũramũwici maũndũ mega na heo kura Ngai akĩigua mahoya twakĩrĩkia amen amen wakĩhoya nĩ ũguo. Alright, thank you nĩ tondũ wa wendo mũnene mũkoragwo mũkĩonania wa mũhecimwa no Ngai Ngai witũ ro mũrathima na mwĩke wega kanda ĩno rĩ we na ũthiĩ wĩbange twĩ hamwe aya 0723 789 945 0723 789 945 nĩ ũru mũno ma namba yaku nĩ ũkũmĩona na hau ũguo na ndũkambe gũthiĩ ũikare oro hau 0723 789 945 tũngĩmũrĩhĩra mĩeri ĩrĩ rĩ na kaũndũ angĩka rĩ twakĩrĩkia nĩ ũru mũno mwana ume kũrara nja tarori maũndũ nĩ macemana mũndũ nĩ acemanagia na maũndũ ũkaremwo nĩ kwĩrĩhĩra kanyũmba ona kangiri. Haya, thank you so much DJ Talis. Nawajera tigania iko hiyo njia ya kwenda Ngakoromoni hapo Meru Town. Kuna Tigania East na Tigania West constituency. Thank you. No kathambi wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo gwĩtagwo atĩa kũndũ gũgwĩtwo Tigania Maua acio nĩo tũretha. Mũndũ gwĩtwo Elena Gacoma ũguo nĩguo kũhana atĩ watheka waigua tũtingĩũmbĩra onakĩ
Elena arajira ndimunengere kanda iyo emithambirie ehaha na ndamwira akuma haha thaa ithatu wethi ukiyira mundu no gwenda ambe erugamie nie ndingienda wambe oyo atari ona ki muda kona thauti mundurume ndakoragwo na thauti atari na kindu anu mundurume umbitwo ta Ngai koguo Ngai anotua mundurume ucio take mundurume ni wakuga ndirenda muthi kurugwo kina muthi ndemutware auti kuna rucio niguo ciana igacoka thukuru ukaria tondu wina mugambo waretie sala no utari kindu ma urumanagirio hamwe na nyau na ti nyau ikoragwo ikirumwo no ikoragwo kirumwo ke we nawe ndu nyau yahitũko igwe yerwo ena ndu ngithie gwetha mbea ta nyau iria ingi no guikara haha na niwe urarumwo mwanaume ucio Ngai agũkĩmũteithia arũgame ndĩrenda tu o gũkũririkania we ũrĩa ũngĩka haha hena mbeca either wĩ mwanaume kana wĩ mũtumia mũndũ wĩna mbeca nĩ ahekaga gĩtĩo mundu wena mbeca ona we mutumia ndũngĩikio rũhĩ ro ũguo mundu ndũngĩikio rũhĩ ona yani he gatĩo gokaga oya paybill number nĩyo 8660 account name andĩka ndemwa kĩ amount ikĩraigana rĩmwe na rĩu kwambĩria gũtangatha andũ arĩa rĩu me thĩinĩ wa kĩng'otore na group ya mbere ya 300 nĩguo tũcoke tuthie riu niguo hurire andu a ciringi 350 mundu ugwitwo Duncan Mugo ucio ciake ciringi 300 ni ciaingira Grace Joki wa Mũthia congratulations acio nĩrĩ no rĩu nĩ ndĩroka rĩu kũhe rĩu aciangi ndĩroka rĩu kũhe nĩ ciringi 300 igira thĩinĩ wa 8660 account name andĩka ndemwa kĩ amount kĩraigana rĩmwe. Alright, na tũthiĩte oro wega na nĩ kũratuĩka nĩ tũgũgĩthiĩ break ya Kameme TV no nĩ tũgũkĩambĩrĩria tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ na mũndũ gwĩtwo Boca kana Dave Corner ũgeithĩke na nĩ njũĩ igongona rĩrarĩ rĩega kũrĩa mũkawa-inĩ waku tanyandĩkĩra ũrĩa wĩ River Road tanyandĩkĩra ndirikania mũkawa ũcio ũrĩa wĩtagwo Dave Corner mũndũ gwĩtwo Boca ndirikania na ũgeithĩrie Sagana Electronics. My sister wĩ mwega? Nĩ kwega. Ũhoro waku? Mwega biũ. Jesu nĩ mũrĩithi? Mbũri ciake. Tũngĩũka? Tingĩregwo. We nawe wĩ mwega? Nĩ kwega biũ. Ũhoro waku? Nĩ mũru. Kanitha kanyu mũgeithanagia atĩa? Mwathani agocwo? Ũguo? Jesu anenehe. Jesu anenehe. Alright, na andũ a Catholic tumsifu Yesu Kristo milele na milele amina. Na nĩ kũrĩ andũ a gĩthomo gĩkĩ kĩngĩ gĩa tukutendereza na nĩ kũrĩ angĩ megeithanagia atĩa? Alright, thank you. Ino rĩu kũrora mwanake ũcio tũrenda erũgamie na akorwo echonyo no ndona na demand mũno no ndikwenda ambe oyo nĩ mũhikio no ũmwe mwanake ũcio tambĩte kwĩrũgamia tondũ gũthiĩ gũtuĩka mũbugo mũndũrũme aikarĩte kwene kwa mũhiki ndũhotaga gũthamara beekeeping ti njega rĩu ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa ministry ya beekeeping and animal husbandry eho wĩikagio. My sister, maundu macio nĩ njũĩ na mũtinaigua nete kũrathiĩ na mbere inyuĩrĩ nĩ muoka we wĩtagwo Tabitha Nyambura. Ĩno nĩ mwaki nĩ njũĩ we rĩu thiĩ na mbere na kwandĩka mwana witũ na team ya Limuru mũgeithĩke mũno Kombo wa Kakagas Limuru, asante sana. Na thoko ya Limuru nene yori wa Mituba, asante sana. Ngai aromũrathima na mwĩke wega nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra mũheci na nĩ mwandũmĩra ngeithi. Mwangi wangu asante sana. Maskonde wa Iratu asante. Na timu yothe ya Gacie akina Karanja George babake na wa muciĩ wa kũrĩa Gacie wa Njaũ Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rĩu rĩ ndĩrenda tũthiĩ mwena ũrĩa na nĩ twamba twathiĩ break. Rĩu rĩ no tũgũthiĩ na mbere. Rĩu rĩ reke tũke harĩ andũ aya. We wĩtagwo my sister? Tabitha Nyambura. Tabitha Nyambura. Nyambura.
Na ũyũ ũngĩ Ani njĩtagwo Grace Muthoni. Grace Muthoni. Nĩ inyuĩ mũtaraini atĩa? Grace nĩ mũrata. Nĩ mũini nĩwe nderire anjethere ũrĩa ngũkinya gũkũ tondũ ngeretie niĩ gũkarema. No wandeithĩrĩirie. Nĩ wagũteithĩrĩirie. Rĩu we ũikaraga kũ? Njikaraga Juja. Juja. Na andũ makĩhotaga gũkĩmenya nginya maimĩte na gũkũ warubaga. Rĩu kĩrĩa kĩrĩa gwĩka-rĩ, rĩu ũgaceraceraga Nairobi hĩndĩ ĩrĩa nĩ wahikire? Rĩu hĩndĩ ĩrĩa rĩu weekend ũkera mũthenya mũgoka na gũkũ ũguo Nairobi ũguo mũgaceracera githĩ tiguo? Nĩ rĩu ũgakĩmenya kameme harĩa gakoragwo, gacoka agathiĩ gakuonia Hilton onokorwo nganĩte ĩrakuire, ũgacoka ũgathiĩ agakuonia KICC, ũgathiĩ agagũtwara Uhuru Park ũgakuonia itaro ũguo. Rĩu-rĩ nĩkĩ gĩa kũrehe gũkũ? Ndoka gwetha mami. Mami wanyu? Etagwo ũũ? Etagwo Elizabeth Wambui. Elizabeth Wambui. Wambui. Weri mweregaine na mamu wanyu mĩaka ĩrĩkũ kana wĩigana atĩa? Niĩ ngĩmenya rĩ ndiamũkorire ndakorire baba ena mũtumia ũngĩ matigana nĩ ta matiganire tũrĩ anini rĩu tũkĩmenya twakorire baba ena mũtumia ũngĩ rĩu kũringana na ũrĩa tũikaraga tũgĩtecagwo nĩ mũtumia ũcio na kũhũragwo na kũrumagwo ũkeragwo ũthiĩ ũkore nyũkwa mbĩrĩra-inĩ rĩ nĩho hau rĩu twakinyire handũ tũkĩũria baba kaĩ mami ũyũ twĩragwo wakuire tũmũkore mbĩrĩra-inĩ kaĩ akuire kayeha nake baba agĩtwĩra nĩ ma nĩ akuire tukĩmũria na yeko agatwĩra ndoĩ. Na rĩu rĩ baba wanyu eho? Eho. Na rĩu rĩ nĩ arĩa agĩkwĩra ũhoro wa ma? Ndarĩ anjĩra ũhoro wa ma nginya thaa ici. Tũkĩmenyeka na mamu wanyu rĩu rĩ hau tũrũgamĩte rĩ mamu wanyu eho kana ndarĩ ho? Twĩragwo nĩ ahurũkire niĩ ndirĩ ndacemania nake ndamuona ona kwao ndetĩkagĩra gũtwĩra. Baba wanyu etagwo atĩa? Etagwo Stephen Kamau. Stephen Kamau. Mwaciarĩtwo mũraigana inyuĩ? Twatigĩtwo tũrĩ atatũ. Haya we Tabitha na ũngĩ? Na Eunice Wangari na George Irũngũ. No njiguaga mami atĩ nĩ ahikĩte na mũirĩtu wetagwo atĩ Wanjikũ no ũcio nĩwe athire nake. Eunice Wangari na ũcio ũngĩ? Eunice Wangari George Irũngũ. George Irũngũ. Irũngũ. Mamu wanyu rĩ nĩwe wĩtagwo Elizabeth Wambui. Elizabeth Wambui. Athire na mũirĩtu wĩtagwo? Njiguaga atĩ nĩ athire na mũirĩtu wetagwo Wanjikũ. Wanjikũ. Na nĩ mwerĩtwo mamu wanyu kwao kwarĩ kũ? Tũtiĩrĩtwo kwao kwarĩ kũ no kwĩ handũ hakinyire twaci to nĩwe mũkũrũ rĩ aracia rĩ nĩ abanga kũrehe rũracio rĩ nĩ akorire baba akĩmwĩra na tondũ ndũkĩrĩ wagũra mami rĩ indo ici ciakwa ndarehe cigũthiĩ kũ na githĩ itikũrĩa ciana ciakwa baba akĩmwĩra ĩhĩ nĩ ndĩraiguire baba atwĩrĩte mami nĩ akuire na bamĩrĩ yothe hatirĩ ũguo tweragwo nginya guka nĩ akuire tondũ niĩ kwanja baba njĩrĩte guka rĩ atĩ atemangirwo nĩ anake ake ahikia mũtumia ũngĩ atĩ na anake makĩũrĩra Nairobi no rĩu rĩrĩa my sister athire rĩ watuĩka kwĩna kanyamũ athire gũtwara augire nĩ arenda kũrehe rũracio baba amwĩrire atĩ nĩ aigua atĩ kũndũ gwĩtagwo Adama o kũu igũre kũndũ gwĩtagwo Adama rĩ atĩ Adama ĩmwe nĩ ũrĩkũ? No kũu igũre nĩ kũ? Makutano ma Erida Maravini. Igũre makutano Eldama Maravini. Rĩu rĩ igũre akĩigua nĩ igua kũndũ gwĩtagwo igũre rĩu my sister athi igũre kũmũria rĩu indo icio na ndarehe igagĩtwarwo kũ na njigua na ndũkĩra akĩracĩirie mami amwĩrire atĩ ningĩ nĩ ndĩraiguire guka wanyu muoyo nĩ ngũthiĩ gwetha mama wanyu ndĩraigua atĩ ena gũkũ Adama mama rĩu Adama rĩu nĩkũ? Nĩ Eldama? No itũra no kũu Adama no kũu atĩ rĩu atĩ aniko ya mami Adama etagwo atĩa? Aniko yaugaga atĩ etagwo Waithaka. Rĩu my sister amwĩra mathiĩ nake nĩ baba nĩ aregire baba athire wika akĩmwĩra nĩ kũraihu rĩu athire wika agĩũka akĩra my sister nĩ athiĩ na nĩ atwara indo na rĩu athiĩ amenye amenya nĩ kũ my sister nĩ acokire akĩrehe rũracio na arehe rũracio rĩ nĩguo baba mauga atĩ nĩ manyitanire na baba mũkũrũ wĩtagwo Chege
ati magitwara ruracio ruu no ni nyona ruracio ruu rutiatwarirwo uraririrwo njira ruracio ruu rutiatwarirwo tondu kwi my brother warwarire murimu utamenyekaga ni aragiria na tigua ri tene au baba ni kigi gutumeke uguo riu ruracio ruru ri to gukoria ciarite baba ni akuire mune arakuire 2021 twathi kumuthika niguo ndametire ngimera atiriri riu tondu mutwira guka guku kitare giki na nikuo mwarehire indo ri mutigetuonie niku tuthi tumugeithie riu baba ri mena baba ucio mukuru ri matwiri ati twethe ciringi 40,000 matiendaga tuthie riu tuthiururukagio uguo kuma guciarwo Wishira weni urathikiriria rugano ruru thiini wa Kameme TV na Kameme FM rugano rwa family no twina muiritu ugwitwo Tabitha Nyambura are mena matikirwo na sister yake Eunice wa Gari na George Rongo nyina aliwe Elizabeth wa Boini athire na muiritu wetagwo wa Jiko na gutwikaga kwao ni kuria Adama niguo gwito mucii ni makwitana maerida maravin aniko ya mami kuria baba athire kuria kuria gukari ni Adama no moigire kwao kwariku kuria mucii tutiarirwo niko no ri guka twiragwo ati matwarire indo kitare riu tugakiuga tokorwo kwa mami niko kine gitare giki alright riu ni njui ni muratoigua haria hothe muri ni kuri anko wetagwo Waithaka ciana ici kana muiritu wi haha na no nyende wambe rute mask hanini ugucoka wonwo ni cia mutumia wetagwo Elizabeth wa Boyura uria wahikitio ni muthuri ugwitwo Stephen Kamau Stephen Kamau ni macokire makihitania na ngihikia mutumia ungi ciana ici cirenda kumenya inyui mama wao mamu wao kuria mwathire kuria muri tondu riu tha ici ona kwina mwana omwe wathire akihingicanirwo ni tondu wa ruracio kiugo ruracio mwiku no nyende mujaririe o igire thiini wa Facebook Maniari original fan page hena namba hau o jaririe kana o nyandikire mwana uyu ogwitwo Tabitha Nyambura tumurigicure tondu murigicire riu uyu na ndera njoke mwena uria niguo ahote gutwira kana agwete andu acio ao. It's very sad. Ndera gutuma thiini wa lipa na M-Pesa paybill number neo 868660 niguo ngorwo ngiambiria kuhurira andu thimu mambirie kwamukira ingotore cio no ingotore andu ni mambirie kwamukira na ciamukirwo we riu ugathie na mbere na wira waku 868660 account name adekade mwake amount ikira 100 paybill number neo 868660 account name K bas amount 100 Thaici ndirenda one ni wareherwo riu ni weyo Thaici ndirenda gukuririkania na kuria kwa Farmhold Ventures mena broti kuria ikamba-ini broti njega kuria kundu gugwitwo Matu 50 by 100 ni ciringi 190 uraigirira 50 icio ngore hari oroka hora na kwina discount mwagura inyingi tahora na beno 0707 666 wananirie nao na mehari Roiro Doctors Plaza opposite Cooperative Bank Veka ni town ni Maisha Heights wananirie nao alright ya tuthie mwena uria we mware wa ithe witu na ni njui horo ni uhoire muno ni ndi uhoire riu ri we ni ware aciri ni ona kuga ona ndikiuga ate kuga guthi kuga ati uria mundu athia kuga ndahikire na ngeikara uguo kuringana na uria ona maikaraga tondu nona au angiko my sister ni aracirie ri stiatwarirwo ri ucio ni my brother ni arwarire ri riu nona afu matiendaga gutwira kuma turi ciana ithe tureretwo na thina muingi na kuhurwo na gutecwo muno ni uyu mutumia wa keri na tureretwo yani ugatecwo nginya baba hau na ndangikuriria ne hathiaga uguo ukahurwo ndaturagiria itugakura na mathina maingi muno tondu ona my sister ni kurorire riu kuigure agithie guikara na cucu
nĩ ũrĩa atecagwo nĩ mũtumia ũcio kũhũrwo. Athire gũikara na cũcũ wanyu mwena wa baba wanyu kana wa baba tondũ nĩ akoretwo hama kũu igũre rĩ, agĩthiĩ gũikaraga nake kũndũ gwĩtagwo Ndemi, no cũcũ ũcio nĩ ahurũkire. Koguo thĩna nĩ mũũrĩte biũ. Thĩna nĩ tũũrĩte biũ mami arĩ. Rĩu rĩ ndĩra warĩria andũ anyu na he rĩrĩ ndiraririkana wega kana nĩ kĩndũ 2029 kana 2010 hau he mwanake wahũrĩire thimũ hĩndĩ irũngũ itwarĩ sawa brother ĩyo ndĩrakwĩra wetwarĩte igũre agĩũka akiuga atĩ nĩ my brother atĩ netagwo Kariũki. Ũguo nĩ ta kuonania matigana na baba thi nĩ agĩire ciana ingĩ. Rĩu ũcio nĩ ithuĩ ethaga na igũre igũre rĩrĩ rĩahota gũkoima ũhoro agĩũka gũtwetha atĩ agĩũka gũtwethania akĩnjĩra nĩ my brother. Okay. Anjĩrĩria. Niĩ Tabitha Nyambura nĩ ndĩragwetha we Elizabeth Wambui ũrĩ harĩa ũrĩ mũndũ ũmwe no amwĩre nĩ ndĩramwetha ndĩ gũkũ kwa Kameme ethane na Maninyarĩ kana aniko yake kũu njĩrago kũu baba augaga atĩ nĩ okire gũkũria kũrĩa gukarĩ nĩgetha mamũtwarĩre rũracio rwa Wangarĩ Waithaka kũu Adama agĩkorwo nĩ ũranjigua kana mũndũ ũranjigua amwĩre ethane na Maninyarĩ na Wanjikũ witũ ũrĩa wathire na mami na Kariũki we wokire kũnjetha nginya igũre wetwaririe nawe no nĩ tuoranirwo na Waithaka no ahũrĩire thimũ kĩnjĩra nĩ ndĩkũmenya rĩu ndĩ gũkũ gwa Kameme rĩu mwethane na Maninyarĩ nĩgetha atũnyitithanie. Amen. Rĩu niĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai na nĩ hoyaga Ngai nĩ tiguo na nĩyo kũrehete nginya gũkũ. Niĩ nĩ ũhoro ũcio waku nĩ wamakia nĩkĩo ngwĩraga wacemania na andũ mũndũ ũgwĩtwo gĩtoero be kind. Andũ mageragĩra maũndũ maingĩ mũno tondũ rĩu ndangĩracĩrio rĩu ona sister yake nake athire akĩracĩrio brother yake rĩu ũcio wĩaragĩria etagwo atĩa? Etagwo George Irũngũ. Earagĩrio ũguo nĩ arutaga wĩra gũthiĩ nĩagũthiĩ kũrĩma kĩrĩa ekaga rĩ kĩũndũ kĩrĩa akoragwo nakĩo mũngĩmbicana nake tondũ kwanja kwĩ hĩndĩ mambicanĩte na baba kwĩ hĩndĩ baba ikara kĩna ngobu makĩmbicana kĩndũ 207 rĩ hau rĩ ndorĩire na ndĩ my brother ndĩroria atĩrĩrĩ condition yake yũkagĩra rĩ condition yũkaga yathũra mũgucanie ũmũbũci ũndũ kana mũgucanie kaũndũ rĩu hau nĩho gũgathũka. Alright, no ũtamwarĩirie ndarĩ ũru. Haya rĩu tũgwĩka rĩ tũgwĩta Ngai we guo gwaku ndenda wĩre Ngai na ciugo ici ti ũrĩa ugaga nĩ tũka o rĩngĩ nĩ tũka mbere yaku mau nĩ mahoya marĩa mũgĩkũũ ma kawaida na nĩ wega no rĩu ngwenda atĩrĩrĩ wĩre Ngai we nĩwe ũnjũĩ na nĩ ũĩ kĩhumo gitũ nyonania na andũ aitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo ya guoko gwaku na igũrũ ciugo icio ndakwĩra nĩ hũthũ mũno ĩra Ngai tondũ haha nĩ araigua mwĩre Ngai we nĩwe ũnjũĩ mwĩre Ngai we nĩwe ũnjũĩ nyonithania na mami nyonithania na bamĩrĩ yothe ya mami na nĩ ngagũcokeria ngatho mangĩkeyumĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu rĩ nĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega nĩ egwĩka ndamũhoera Ngai amũtemere njĩra twambe tũmenye kũrĩa kwa andũ a moimire nĩguo nayo gĩikie kanyamũ tondũ rĩu nĩ ũrĩ tũirĩtu nĩ ndĩ ũkuona hĩndĩ ũrĩtuĩka rĩu cũcũ rĩu gũtuĩke nĩ ũrareherwo tũindo ũgathiĩ atĩa? Ndĩ mũini mwerũ koguo ndũinĩte nĩ nyinĩte rwĩtagwo atĩa? Rũmwe rwĩtagwo twana twitũ na tũu tũrethwo nĩ ũyũ bas koguo nĩ wamenyaga ũrĩa ũreka rĩu rĩ Ngai akũrathime na rĩu rwĩmbo rũu nĩ ũrĩrehera wahianyũ twana twitũ rĩu rũingĩre thĩinĩ wa kĩrĩa wa countdown githĩ tiguo Ngai akũrathime na gwĩke wega. Haya rĩu mũgũthiĩ mwena ũrĩa muone mheshimiwa Nũngari nĩ kũmwĩra tũgwĩka. Thank you. Na rĩu rĩ kura ya women rep ndũkĩmwĩke atĩ nĩ ũndũ wa kĩkĩ nĩma Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Ngwĩraga hĩndĩ ĩrĩa mawacemania na andũ be kind nĩ kũhiũ. Andũ aya mageragĩra maũndũ maingĩ mũno mageragĩra maũndũ maingĩ rĩu kũu nĩ kũũru tondũ ũngĩgeria rĩu rũracio rwarĩo rĩu acio na marĩire ngũcia mathire magĩthiĩ handũ
Anyway, ndikwenda kuga tondu no njuge ndĩ maũndũ maingĩ mũno ingiuga. Anyway, nĩ meciria makwa, ngeciria atĩrĩ ngwĩciria mathire handũ makĩhũrĩra karũhĩ, matiathire kũracia rĩu magĩcoka. Kana ũrona atĩa mũndũ gwĩtwo Lazaro, ndĩtiguo? Tondũ korwo rũracio nĩ rwatwarirwo rĩ, gũtingĩrĩ na kĩũndũ kĩu gĩa ciana icio. Mũndũ gwĩtwo Pastor Ben Kĩengei aroiga atĩrĩrĩ, igũre nĩkuo gwitũ, morie nĩ kwao, ndĩmateithie. Ta kĩate twambe tũmori ta coka ũguo umete nĩ ũkũhingũrĩra ũcio igũre. Haya nĩ magũtwĩra igũre na mo mahĩtio ndaramenya irongo wa ndereba wa 44 KBR Roger we tuned na warori andũ taũni. All right, rĩu ndĩrenda gũcoka kwagĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ, sorry mũnene. No maũndũ o maritũ nĩ igũre mwena ũrĩkũ? Makutano ma Elda Maravin ndĩrerwo nĩ Mũthia Kĩengei kũu nĩkuo kwao. Na igũre tũretha mũndũ ũgwĩtwo Anko wetagwo ũũ? Aniko twetagwo Waithaka. Aniko ya mami etagwo Waithaka wa Ndama. Aniko kũrĩa baba athire kũria kũrĩa megũtwara rũracio, kũrĩa athire gwetha atĩ guka kũrĩa megũtwara rũracio. Igũre nĩku? Igũre no ũikaraga kuo? Igũre baba mekuo na mũtumia wa kerĩ na my brother. Baba wanyu? No koguo ũcio tuwe tũretha. Tũretha mũndũ rĩu tũretha andũ a Adama. Igũre megwetha Aniko wetagwo Waithaka. Igũre. Aniko ũcio nĩ Aniko wa mami. Aniko ũguo nĩ guka wanyu? Ũguo nĩ Ngai mwĩta guka. Mũthuri ũgwĩtwo Waithaka, mũndũ ũgwĩtwo Mũthia Kĩengei na nĩ Aniko wa mũtumia wetagwo Elizabeth Wambui. Na Wambui nĩ athire akĩhikio nĩ mũndũ ũgwĩtwo tagwo baba nĩ Kamau. All right. Rĩu wecoka mwena ũrĩa na Ngai nĩ agũkũrathima. Na Ngai no egũkuonekanĩra na ndũgatigĩrĩrie kũhoya. Thank you so much. Na ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa Farmhold Ventures Limited arĩa mena broti cia mũigana wa 50 by 100 kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Matu. 50 by 100 nĩ thogora wa ciringi 190, ũraigĩrĩra ciringi 50 icio ũngĩ ũrĩhaga oro mdogo. No menye kũndũ gũkũ kwĩna maĩ na thitima na broti cia 3.5 kilometers kuma Thika Garissa Highway. Na yani kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega na nĩ hĩndĩ kũrakũra, koguo wekũrania nakuo 190,000 Kenya shillings. Ndoranĩrie na Farmhold Ventures harĩa Ruiru Doctors Plaza opposite Cooperative Bank, Thika Maisha Heights, na namba ya thimũ hũthũ piũ 0707 666 555 0707 666 555. Kũu nĩkuo kwa mũgũnda. Maũndũ nĩ monagwo nĩ andũ. Jambo. Yes. Wenu wetagwo ũũ? Njĩtagwo Miriam Waithira kuma Gatũkũyũ. Miriam Waithira. Kuma Gatũkũyũ. Kona kiuga Gatũkũyũ na hinya atĩa? Kai nĩ kũigua nĩ nginyĩte kũrĩa kwagĩrĩire kũrĩa ingĩteithĩkĩra ndĩ moko-inĩ mega. Gatũkũyũ rĩ ũtigire kũhana atĩa? Gatũkũyũ nĩ kwega, gũtirĩ maũndũ moru guothe, nĩ kũhoreru. Nĩ ũnyuire cai ũgĩũka? Nĩ nyuire njũkĩrire thaa 9. Gatũkũyũ hau broti-inĩ rĩu nĩ aheka mũkawa tondũ ndatigĩrĩire mũkawa wetagwo Sakas ha Kĩratũ. Ũcio nĩguo mũkawa ũrĩa ingĩririkana, na ũngĩ wetagwo harĩa ha Mwangi etagwo atĩa? Mapumziko Hotel. Rĩu ngumĩte hau rũgongo ha Kĩmori kwa mbarĩ ya Thũmbĩ. Mbarĩ ya Hehu kwa mbarĩ ya Thũmbĩ. Koguo kũu nĩ kũrĩa Magumu. Kũrĩa Magumu. All right. Aya. Ndĩrenda tu kamũiria mwarĩ wa ithe witũ kuma kũrĩa gwa Kĩmori atwĩre kĩrĩa gĩtũmĩte gũkũ kwa njanjo. Rĩu niĩ na niĩ ngũkũririkania ũhoro wĩgiĩ tatu ririkane tatu ũngĩona namba ciaku cia mũnyaka 3 ũcigĩrĩre thĩinĩ wa paybill number 150 harĩa mbeca ciaku nĩ ihũragwo na maita 300 ũkũigĩrĩra gatagatĩ ga 10 na magana na ciringi 1000. Bas ũguo nĩguo ũkĩhana. Thank you so much. Ndona message cianyu no iroka na andũ a kũrĩa Elda Maravin
Wishiria no murake nyandikira message ni ndiraciona. Asante sana. Mundu ogwetwo Wambugu urajira wewe chonjo. Aya. No nyambe nguririkanie riu ngioka ndiroka kuheana ingotore thiini wa lipa na M-Pesa paybill number 868660 868660 account name andika ke inene ha amount wikire kindu gigwitwo igana rimwe peke yake 868660 ugioka ndiroka kwamberia kuheana thimu tukirikia na mundu wa makwa riu ni thimu ndiramberia kuhura no ni kuri andu mamuke riu ndirenda kuhurira andu a ciringi 350. Right. Haya, riu mundu wa kuria gwake morire we witagwo u titagwo Miriam Waithira. Miriam Waithira. Waithira. Riu Waithira ri tanjira niki ni njokire guku ndondo ndina mwana wakwa wa 1996 ndatunyirwo ni mfaba wao na adunyire mwana ucio ena mwaka umwe na mieri 2 ni twahikanitie na kindwara Western no guthi Western ndatecirwo muno na ugikinya handu hindi yo gutiari na thimu ici cia moko. Mwana wetagwo ate? Etagwo Roslan Odiso Mepo. Roslan Odiso. Odiso ni Mugikuyu. Sorry, ni Mukikahika ni kairetu. Odiso. Kana Mepo. Eko usia niko na maritwa mere. Meko kana Mepo. P-O. All right. Riu ri nake ithe etagwo atia? Etagwo Wilson Mukuna. India. Mukuna. India. Mwonanire nake ku? Tuonanire Karen. Aruta wira wa security kambuni etagwo Boss Motors. Na niĩ ndaruta wira Kilimanjaro Construction. Na twaikara hau gicagi gitagwo Kuida. Abotige ro hanini he message rona. Thank you so much MCA Solo. Akura maji mazuri, asante sana na kere mwena ucio. Riu ni arathie gwethana na andu acio mekuria Adama, asante sana. Ni jo ucio ru ni wira wa Mũthia Kiengai. Thank you. Riu ri ni ndorirwo ati mwonaniire kundu gwitagwo? Tuonaniire gucagi gwitagwo Kuida. Niĩ ndaruta wira na kambuni etagwo Kilimanjaro Construction nake aruta na kambuni etagwo Boss Motors akoragwo kuwe security. Boss Motors. Madiraga na kambuni na Subaru andu amoka safari ndari tu Japanese. Riu ari security. Ari security. Wena wari mundu wa miako? Ndathia ku miako-ini kundu twakuga mbago gwetagwo gwa Kanji. Na riu guku ni itura riri guku Karen gicagi gitagwo Kuida. Haha Karen. Ha Karen. Mugikionana mugikigia kairetu gaka tugikia kairetu gaka getagwo Roslan. Riu mwirigaine ni mwaka uriku hindi ino ukugia 96 kana kau kari ka mweri wa 8 mweri 15 96 yeah. Riu ri gathire kaigana atia? Gathire na mwaka umwe na mieri 2 hacio ni makuwa mwana wao? Ni makuwaga ona bica ni hari etaraima wega kandi kana tanjira atiriri no acokire ugithie na mbere na muturire kana ni ugugia twana tu? Ni ndiacokire na kou ni ndacokire mwana ona ni ndamukuite. Kiuria ndiroria atiriri ni akuwa mwana no wageire na muturire ungi? Muturire ungi ni ndageire tondu niguo ndacokire ngihika riu magumu na ngigia na ciana ingi, ndina ciana ingi 3 ndina muiretu wi haha Zitec University na ndina kimwana kirekire form 4 na ndina mwana ke bado wingethu wi form 2 kare kanini na ndina mwana ke ora mukuru. Ni ugeretie no riu gaka karetwo Roslan ri Odiso ri riu niko utaramenya kuria kari kau niko itoy kuria kari na macokire riu Western kwao niku? Western kwao ri ni mwena wa Vihiga hakuhi na MC the Boys itura rietagwo Esururu. Vihiga Ensuru itura rietagwo Esururu na ni hakuhi na MC the Boys. Ate MC the Boys. Alright, ningependa kuongea na watu kutoka kule Vihiga, kijiji ambacho kinajulikana kama Esururo karibu na MC the Boys. Kwa watu kutoka kule Vihiga, kijiji Esururo karibu na MC the Boys. Kuna jamaa ambaye anajulikana kama Wilson Mukuna alikuwa anafanya kazi ya security huku Karen mwaka wa 1996
na akaenda na mtoto msichana Roseran Odiso Mepo. Kama unawafahamu hao watu, tunawahitaji hapa kama FM. Roseran Odiso, mama yako yuko hapa, anaitwa Waithira. Roseran Odiso, baba yako ni Wilson Mukuna kutoka kule Esururo. Natumai mnanisikia. Aya, deda leo warie na mudogo wetu Wilson na Roseran. Leo muheshire ndanyita. Leo we Mr. Kamenjo paybill number when we wahitia ke gotomere ni 868660. Paybill number gyokaru kuheana ingotore ni 868660. Account name Keinene, amount igana rimwe. Bas leure nyina wa na ni ukureherwo thiini wa screen marehe niguo matige kurigwo. Nyina wa Roseran. Yes. Ndokereka gwiki atia. Ndokereka riu ngunengere kanya riu kiria mwanirie nao. Ndio jadi. Na walia githweli. Roseran Odiso, mimi mama yako ni gari hai. Tuliteganishwa na wewe na baba yako juu ya maneno ya kinyumbani na wakaninyang'anya yeye. Nilikuwa na upendo kwako sana, maana hata nilikuwa nimekubeba, lakini wakanitishia nikienda na wewe wakiwa na mama yake hutafaulu. Na kweli vile nilikuja na wewe ulianza kugojeka, nikaona utakufa, nikakurudishia baba yako. Mimi moyo wangu sipumzikangi na nikikuwaza hata sioni usingizi. Tafadhali kama ungali uko hai ujue mama yako bado anakupenda. Si hata ukuje tukae na wewe, lakini ujue tu mama yako ako hai, na nikikuona nitafurahi sana. Na wewe ulikuwa bwana yangu Wilson Mukuna. Mimi nilikuwa bibi yako Miriam Waithira kutoka Thika. Saa hii mimi nimekuja kwa Kameme nikitaka tu uniruhusu huyo msichana nimuone tu hivi. Akiwa na shida tunaweza saidiana, na mimi sina ubaya na wewe, maana nilienda na nikapata boma ingine. Nikiona mtoto yangu sijui nitafanya nini. Utafurahi. Sijui nitaambia Mungu nini. Yote ikifaulu nitasema Mungu asante, maana ndio anaweza. Na nishukuru Kameme sana, maana ndio wamenifanya nifike hapa. Nishukuru Manyare na Madam Nogari. Hata nilifurahi sana vile walikuwa wamekuja Gatukodio, tulionania huko wakikuja kufanya campaign. Na nimesema andu wa Gatukoyo ndamuthaitha tuheane ugari ni madamu mwega atuike wimene pwito nigetha ona athie na mbere kunyitirira wira uyu tondu wira ni mwega na Ngai umacagurite tu. Asante. Euri ndenda riu ucoke mwena uria na uthie ungeithiria andu hake mori. We niwe gwa cucu? Ni njui. Ona tuma na Jojo, turari na Jojo hoi. Jojo wao? Jojo wa Ithaya. Wa Ithaya? Haya, githio kimageithie. Maundu ni njui mekwagirira. Megukiagira ni ndiri gwitoro haha. Na Nogari. Amen. Asante sana. God bless. Riu we ndrenda tu ogukuririkania ithuĩ tuthiĩte oro wega na he mwanake tuma nake ha ni thamaka mundu ni no nyende erugamie tutuike ni twarugamie mundu ndatuika anga andu matinanyita namba tondu thaici ena 2,500 na no twende ikinye kindu ta agikona gakomire no na gakomi o 2,500 ndikirite yaku emwe ndera agikona gakomire no akombore kanyumba na rehe deposit na thiarekie gikondoro namba yake yuma 0723 789945 0723 789945 mundu cio ri angirugamia ri angikorwo chonjo mundu cio riu aikaraga riu arakoma nja tarori oto mururumirie muturire na Ngai witu amwike wega aya andu anacuko ri andeia Ngai amurathime na mwike wega andu akanyoni kamwangi ndona ni murandumeire ngeithi kuma kwi mweshimwa no Ngai na ndoma ciakwa ni ndanyita riu ri ndenda gwika oguo ndoma ni cieho ni hari ari ucikiria thank you ni tondu wa riu wandumirio thank you na nguririkanie riu ndirenda tu ogugutuma thiini wa mugunda wa Farmhold Ventures
Farmhold Ventures mena brought 50 by 100 na ũrenderio ciringi 190 ciringi 190 ũkaigĩrĩra 50 icio ingĩ ũkarĩhaga oro kahora. Farmhold ũguo nĩguo maikaire maragwĩtĩra brought kũrĩa kũrĩa gwĩtwo Matu ni Yata. Nyinyi mlipeleka Chalo wapi? Alienda wapi? Oh, atia kwa honeymoon ni sawa. Aya. Na ahikanirie ni sawa. Nĩguo ndaigua atĩ kĩrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo honeymoon ni ndiakĩiguire rĩrĩa akĩhikanirie. Na ndĩrenda tu ũgũkũnengera namba cia Farmhold Ventures 0707666555. Ndeto icio nĩ ndeto itarĩ njĩkĩre mũkonde nĩ mũndũ wĩtagwo Gĩtoero ũrahe ndeto icio cia arĩa mahikania na marathiĩ honeymoon gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũguo aoka nĩ mũga okoti ciama nĩ ũgagĩtathaũra. Ndenda tu kwĩna ũrugarĩ nyamũ ĩno ndĩraruta wĩra. Dada yangu jambo. Nzuri. Wewe unaitwa nani? Triza Mombi. Triza Mombi. Triza Mombi ndio tuitikia ate. Triza Mombi. Naona umebarikiwa. Kabisa. Umeenda ku? Nimeranyanyuke. Triza Mombi. Haya, rĩu Mombi rĩtanjĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkũrehete gũkũ? Okay, with my mom. And my two sisters. My mama etagwo atĩa? Mary Wambui. Mary Wambui. Na sisters yaku igĩrĩ, wa mbere? Wa mbere etagwo Jane Wachera. Jane? Wachera. Joyce Mora. Na Stephen Ojiko. Mamu wewe watigirwo kwao? Kwa shosho itu. Wa mwena wa baba wanyu kana mamu wanyu? Wa mamu. Mamu wanyu agĩthiĩ na ciana ici? Ithatũ. Kana nĩ ta kũhika ahikire? Athire na mũthuri ũcio amũhikĩtie. Mũthuri wĩtagwo atĩa? Etagwo John Nyalik Osiemo. John? Nyalik. Osiemo. Mathire kũ? Ndĩgwire nĩ Kisii. Nĩ Kisii? Na nĩ mwaka ũrĩkũ? Ndingĩririkana mwaka. We watigĩtwo wĩ kanini? Ndĩna kuma 8 years. Na waciarĩtwo rĩ? Okay, 8 years hĩndĩ ĩyo mamu wanyu athire nĩ rĩ? Tuge ndingĩririkana. We gũciarwo we wĩraga wĩ wa mĩaka igana? Ndĩna 32. Na rĩu 32 rĩ? Koguo waciarĩtwo rĩ? Kĩbandĩ gĩaku nĩ ũrĩ? Kĩandĩkĩtwo atĩa? Kĩrĩ thĩ. Ndũrĩ warora gĩbandĩ gĩaku? Alright, eka mathabu ma naihenya. No nĩ wega ũrore. No nĩ tũrakũ understand mũndũ akageria gũgũtuĩra arigwo atĩa Ngai ĩkĩ. We ũngĩgeria kũmũtuĩra na we wĩna mamu wanyu na we no woirwo birth certificate na ũkĩandĩkithio nĩkĩo we ũĩ nginya birthday yaku, date of birth nĩ ĩrĩkũ. Tigano. Koguo nĩ kĩndũ 90. Koguo nĩ kĩndũ 1990. No kuga gĩko warĩ 8 years agũtigire kĩndũ 98. Ĩndĩ tiguo. Koguo mũtumia ũgwĩtwo Mary Wambui. We watigĩtwo gwa Joshua wanyu? Kũ? Karatina. Kaifi. Rĩu rĩ, wenda kwaria na mamu wanyu, githĩ tiguo? Haya, ndĩrenda ũrore kamera ĩno. Warora kamera ĩno rĩ, warĩrie mũndũ ũgwĩtwo mamu wanyu. Mary Wambui. Na sister yaku Jenny Wachera, Joyce Mora, Stephen Ojiko, mekũrĩa Gĩthii. Tiguo? Rora kamera ĩno. Na wamarĩria Gĩthweri. Okay. Mom Mary Wambui, mahali uko, naomba ukam. Nimekumisi sana mam kwa hiyo miaka yote ulienda. Umemwambia Mary Wambui? Pamoja na masista wangu wawili, Joyce Mora na Jane Wachera na brother yangu Stephen Ojiko. Alipopote mko na miss mkam na miss kuwaona na kuishi pamoja na nyinyi. Hiyo tu. All right. Ana no kage. Rĩu ikaraga ũguo. Rĩu ikaraga ũguo toya andũ anyu kũrĩa mathire.
Hao sijui but shosha tu ndio najua mahali huko na cousins. Lakini si Mungu atawaleta. Atawaleta. Si unaamini hivyo? Yeah. Nani alikuleta kutoka na rafiki yangu wako hapo chini anaitwa Shiro kutoka Nanyuki. Una miss kuona mama. Utasikiaje wakati nitamleta? Poa sana. Nataka tu msihi umotha hivyo mwele Mam Mary Wamboi kutoka wewe ambao uliolewa na Nyalik Osiemo. Niko hapa, mimi ni mtoto wangu. Mimi ni mtoto wako. Triza Mombi. Mam Mary Wamboi, mara ingine naomba ukuje mahali huko kama unaniona, pamoja na sister zangu wawili na brother. Naomba tu kama mam, nimekumiss. Hivyo tu. Nikusaidie tu na handkerchief. Na ushapata watoto? Ushazaa mama? Ako form 4 sahi. Kaugetagwo Wamboi. Mire Wamboi. Na ndari ona uria atwirwo. Ngai arokugiria maithori. Mundu gwitwo Triza Mombi. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ndio gwo tu boreda kuona mamu wanyu na andũ aya othe. Nataka nimuone. Na ufilio love ya mzazi. Haya, alright. Ngai akurathime. Sawa. Sasa tumechukua hii habari yako na leo wĩra nĩ tũkũruta free of charge. Na nĩ tũkũmona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ndio mwena ũcio ũngĩ. Alright. Leo Mhesh, leo nĩ gũthiĩ rĩu. Nyina wole. Leo nĩ kũru. Nĩ kũru. Nĩ kũru fiu. Piu. We mwega? Mwega muno. Ũhoro waku? Ogwati mwega. Jaga, please, we only have 5 minutes. Wetagwo? Njĩtagwo Joseph Faci. Kuma kũ? Nyumĩte Gatũndũ. Gatũndũ? Rĩu rĩ, nĩ wakinya. Wethaga ũ? Niĩ ti gwetha njethaga. Thĩna wa ndĩ naguo nĩ gũteta ndĩrateta. Nĩ ndenjĩrirwo ũhoro weku wa mbirũ. Rĩu rĩ, niĩ ngwenda twambe ũikare oro ũguo, tondũ twĩna ndagĩka 15 cia kũrĩkia wĩra. Na rĩu hau tũgũthiĩ out of our way. Ndĩrakũhewa na gĩtĩo, tũgoka mũthenya wa Saturday. Ndĩrenda ume na hau ũguo, nĩ ndĩroka gũkuona tũbangane. Okay. Nĩ ndĩroka gũkuona tũbangane. Thank you. Alright, guku nĩ gwakame kayũ mũingĩ mũthuri ũcio ena bill ya thibitarĩ, no nĩ tũgũbangana nake. Tondũ mathaa maitũ mathiĩte gũthiĩ. Muhesh muthuri ũcio ndagĩka citũ ĩtigĩte rĩu ndagĩka 10 peke yake. My sister, ndũthiĩ biũ ũikarĩte oro harĩa na ndũkamake. Alright, tũthiĩte oro wega na Ngai witũ akĩrĩ mwega na no mwĩhokeku. Rĩu ndĩrenda nyambe surprise andũ me haha ũguo. Charles Mũgĩ Mbũgua. Tamba twanĩrie nake. Charles Mũgĩ Mbũgua. Charles Mũgĩ. Hello. Charles Mũgĩ Mbũgua, how are you? I'm fine. Yes, can we continue in English? Yes. Okay. Ona niĩ thiatĩ nĩ rĩrĩa ndĩ nakĩo, ũyũ nĩ ndagĩtarĩ wa njanjo Manyarĩ. Kana nĩ ũrathikĩrĩria handũ radio? Koguo nĩ ũramenya. Alright. Kĩrege ndige gũtinda rĩu ngĩkũhĩngĩca. Ũyũ nĩ Manyarĩ. O toguo ũraigua radio-inĩ. Nĩ ũgwĩkĩrĩte mbeca ciaku thĩinĩ wa 8660. Wambĩrĩria. Na rĩu wĩna matanya marĩkũ? Matanya makwa nĩ nduta kaĩra ka buda gũkũ ngona business ngona buda ta kendo ũguo. Mwena ũrĩkũ? Kasarani. We anga wĩ chonjo. Nĩ ciaku? Nĩ ciakwa nĩ agai mwana. Rĩu ũrenda atĩa?
Inyogerere. Wongerere bodaboda roima atia riu thaici. Bodaboda thaici ndo 110 uguo. 110 uguo. Riu koguo igikunengera 110 wi sawa. Asa ugine iyo 110 dijuru utikiru ndegete. Okay, riu thaici ri hena 150 iraingira thimu-ini. 150. Icoke ingire 150 ingi. Cioke mathatu. Ucoke ni ukuhurirwo thimu. Ni mundu gwitwo Domi. He ciuria ukurio. We wa qualify wongererwo 50. Thank you mani. Ngai akurathime na gwike wega. Riu tambirie tarororo riu toru ni gukuhurira. Sawa kendore. All right. Kenya bethecagio uyu haya. We nawe niguo nguhurire we thimu kana we uhurirwo thimu ni Domi. Ndira we bill number niyo 868660 account name. Andika ritwa kana demo K amount wikira igana rimwe ni ithaa ria na sana maru tutigitie andu atatu. Andu eri aciringi 350 no mwe wa 500. Twende kazi. Nyina we mwega. We witagwo Sofia Muthoni. Sofia. Muthoni. Kuma ku? Kuma Kieni. Kieni. Kieni kugera njira ino ya Nyeri. Kieni ukugera njira ya Nyeri. Na ndona wina kairitu we mwega. Ni kwega. Ohoro waku? Uyu no ni mamu. Ni mamu. We witagwo u? Tabitha Wangui. Mamu wanyu ni akwira ni ari kana? Ni njui. No ona hari ugu. Au hegate kau. Ni oi. Getagwo atia? Spora Kerubo. Kerubo. No kiu ni gigikuyu. Nitiguo. No ni ritwa ririku. Spora Kerubo ni mugithi. Kerubo. Kerubo. No riu tungimwita na gikuyu ni kiuragia Kerubo. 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 Mugiku no nginya kabatithia mundu ritwa. Riu kana gaka wagite ri. Riu ngitara ri. Haria riu ndamagirire ri. Ndirataraga ni kindu 1999. Na muthuri witagwo na George Omare. Omare. Mwonaniire kuna Omare. Tuonaniire na twarutanite nake mukuru-ini. Kundu andikitwo. No ngai ndehera ageni acio angi mamba maikare haria. Twarutanite nake mukuru-ini. Riu kuria njiarirwo. Akiruta wira wa kwandikwo mucii. Hindi wale no kurwa miaka igana. Ndari mundu muni tondu ni ndakiri na mwana umwe. Wa mwanake. Ta uria mundu agiethaga muturire. Ateguo njukiugaga. Na kwahitia guku muda tindago hau no ahikire riu ringi. Ndahikire. Na riu kuu nikuo wagiriire aya. Aca uyu twari onake. Uyu uria mukuru. Uyu ni uria mukuru twari onake. Na mutitiganaga. Tutitiganaga. Mwana mukuru ri. Riu kwira gukahega kuru no taire gwicio nake muiritu mukuru ri. No ta nyina wa ciana ici. Niguo. Icio ingi riu cie chonjo. No mareyumiriria. Riu ri. Maundu ni maingi. Matare maringithie. Mwana ucio turi wa muona. Aca. Riu athire nake. Mari eriri. Ni kumutigira ndamutigiire ni undu wa haro cia kimucii. Tondu bara yari nyingi. Nene ona ndingire muoyo. Akuhura naki. Na ruhiu kunyigatithia na ruhiu turi na uyu. Atiriri mwari wa ithe itu. We no wonaga bara iyo. Ni ndamionaga. Tuo ti bara huthu. Yari huthu. Koguo kaba uguo mukuru athire. Ndangiriho. Ndangiriho. Riu macoka na arakuhurirwo kuu Nyeri. Aca ti Nyeri. Ni twaumire Nyeri tugithie Karirana. Karirana eno ina hari. Karirana eno riri Muru. Tondu kuu nikuo ndatigire ciana. Tondu ndatuire ngitutwara nathari yari kuu Karirana. Tondu riu atuhuraga no riu ngira uyu atiriri ni tucomoke. Ona twacomoka twathie ndimutigire twana tutu tunini. Aikaikara ni agatugi. Ni agatugira. Uyu riu no gatugira. Muthuri. Aikaikara ona ni ndaikara mucii ni agatugi. Ndaikara mucii ri. Ndanamugira. Ndatugirire. Aga gutugirwo na nini ndaikarire. Riu ngithie ngicoka ri Muru. Agenia kwa marugamio haria thutha. Nini ndaikarire ngicoka ri Muru. Uthie riu kumetha. Ndathie kumetha ri. Nirio nderirwo atiriri. Augite haria kunyitira ni akunjura. Utemegwo. Ni akunjuraga. Riu nie nani riria nderirwo guo ri. Ndiekire ati. Kana ringe rugama. Ndiarire marigu. Ni guthie riu. No guthie ndathire. Ngai akire mwega. Riu microphone itu mwana.
Rĩu nĩ ndakĩigua mwarĩ wa ithe witũ. Rĩu magwĩtaga nyina wao na kũrĩa? Kũrĩa manjĩtaga nyina wa mũciri. Nyina wa mũciri. Mũciri athire kũ? Mũciri arĩ okuo. All right. Rĩu ũgũkĩte na gũkũ? Tũgũkĩte ona mũirĩtu ũyũ. Ũyũ wetagwo atĩa? Tabitha wa Ngũi. Tabitha wa Ngũi. Rĩu rĩ ciana iria warĩ nacio rĩ rĩu watigire nĩ Spora Kerubo na ũngĩ na Eriki Mugambi. Na Eriki Mugambi. All right. Rĩu nĩ Ngai witũ nĩ ekaga maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Ona ndũrĩte hoete. Rĩu mũirĩtu waku rĩ nĩ mũrĩte thĩna mũno. Ngwĩciria nĩ muonete maũndũ maingĩ mũno na maingĩ mũno. Na nĩkĩo ũtangĩmũtiga. Ndingĩmũtiga. Rĩu we nawe nĩ wĩriragĩria kuona kaiwa sister? Na brother. Brother yaku no ũririkane ũrĩa ahanaga? Ndingĩmũririkana no arĩ mwerũ. Arĩ mwerũ. Arĩ mwerũ. Okay. Aya, rĩu ũngĩkamona ũkaigua atĩa? No gakena. Nyina acira, nĩ nyina acira. Nyina mũciri. Nyina mũciri. Rĩu nyina mũciri rĩ. Ũngĩkamona andũ acio ũkaigua atĩa? Nĩngakena mũno. Nĩ ũgakena mũno. Ai witũ no agũgĩka maũndũ mega. Rĩu koguo ũgakorwo na ciana cigana intoto? 5. Na thĩinĩ wa gũkũ thĩinĩ wa studio ici Herald nĩ mũndũ ndĩrona nanga nĩ kũrĩra ararĩra na niĩ ndiũĩ nĩkĩ. Hena ageni angĩ nao ndarehe nao mearie thĩna wao nao tũmethere andũ ao. Githĩ tiguo? Rĩu rĩ ĩno nĩ ndamenyita. Thank you. Wow. Dada yangu we mwega? Sasa wewe na wewe huo unatafutanga kina nani hao? Mimi namtafuta mamangu. Alikuwa anaitwa Sofia Mvunyi. Na kuna mtu mwingine unajua wao? Wewe nilikwambia brother yako amkuja na yeye. Niko naye hapa. Anaitwa nani? Eriki Mugambi. Sasa umenisumbua, unataka kujua mama yako, sijui nini? Sasa ni kweli. Sasa Saturday maneno iliharibika. Lakini usijali. Umepona? Niko sawa. Uko sawa. Sasa ungetamani tu kuona mama, utasikiaje? Kwa maana kuna watu wanajua mama yako mahali yako. Hawa wako hapa, wanajua. Wanaweza kutusaidia. Sijui nitafanya nini lakini nimefurahi sana. Usafurahi sana. Nataka watu waambie mahali mama yuko watatusaidia. Sana. Muulize anaitwa nani huyu? Sofia Mvunyi. Sasa huyu sasa ndio mama. Sasa hakuna kwingine. Nasa huyu ni ndugu yako. Akire Mugambi wanyu. Nĩ ure. Mutumia ũcio akoretwo nĩ arĩ oke Saturday mũndũ gwĩtwo Muthoni. Nĩ ndona gĩtũngũrũ nĩ gĩoka mwena ũcio na nĩ rĩu enda gũtũ affect na kĩo raina ithuĩ. Muthoni reke ngũhe gacibo nawe. Kana wĩgirie na mokoro ũguo. Na igokora. Ke ngũhe ngathĩti. Kaire tu gagaitũ ka video nĩ gakorwo nĩ gĩtũngũrũ. Na rĩu rĩ Kerubo. Sasa ebutolewa hiyo nini? Hiyo sweta na Kerubo ena ndi nene na rĩu nĩkĩo rĩu ũrona hana ũguo. No ngari mahenga cifo ici. Rĩu rĩ ũguo nĩ gũkĩhana. Kerubo arĩ oke mũthenya wa Saturday hĩndĩ ya kwahanĩte gũkũnyitana no akĩgĩa na mũtino nĩ ũndũ wa condition yake ũguo hana no Ngai abangĩte mũthenya wa ũmũthĩ. So turenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa nyina tugire nĩ nyina wao, nyina wa Mugambi, rĩu nyina wa mũciri, nyina wa Mr. Mugambi. Mama ndio huyu. Unasikiaje Mugambi? Nasikia raha ndani ya roho yangu. Nimepitia changamoto mingi sana bila kuwa na mama. Sasa hiyo si ni miaka mingi. Alright. Na uguo nĩguo Ngai ekaga gũkũ kwa njanjo na nĩ njũĩ kairĩtu gaka gokire ge na maithori maingĩ ona gatiretekia kena sister wao mũnene
Sasa Kerubo. Sasa uko na sister yako mkubwa. Mtu anasemanga aje kwa kisi ukiambia Mungu asante. Hebu tusikie. Mbia mano Nyasaye. Sasa nataka tu useme kwa kikisi ati wewe umepatana na mama yako na dada yako. Njengo ila ni Nyasaye mbia mano. Maumi ntona ligiria seme ya kimenge. Naga nilikomorora. Nabo igo na mwisiko minto. Na abanyolere gakingwira nilingambia mano manone. Watu igorire chinjira. Kwa igorire mera. Watu igorire mera mutonyalire kumanyara. Asante. Sasa hiyo ni kikisi. Yeah. Na sasa kwa timu ya Kameme utasema nini? Kwa timu ya Kameme. Kwa sema kwa kikisi. Timu ya Kameme ngobaira nilingambia mwana siga singi ya mwana alire gukora. Mwana na bete ripoti ya mwana alire gochunguza mpaka mwana alire familia itu. Nabona arenge no kugania ko nene tonyore familia itu. Asante. Hiyo nyorire ni kusema nini? Anamaanisha tumepata familia yetu. No nyorire. Haya. Sisi ni kushukuru. Nina Mugabi. Kama kayo no wagia ciana ingi. Sasa akaamini. Wow. Mugambi unajua mpaka sasa mama anajua nini birthmark, anasema ulikuwa Sasa wewe Mugambi unaelewa hii Kikuyu ama ni Kisii tu? Naelewa Kisii. Kisii. Ambia mama unampenda. Mama ni ngo anjete. Mama ni ngo anjete. Wow, leo ni mwothie mwefundithie. Mtafunza Kikuyu. Na nyinyi mfunzo Kikisii. You are one big family. Sasa watu wa Mombasa wanafurahi wakikuona. Unaishi Mombasa wapi? Mishomoroni. Waambie watu wa Mishomoroni sasa wewe. Kuna mtu mmoja unajua? Watu wa best yako mwambie mmoja sasa wewe ushafika na uko na mama. Asante sana. Sasa juu ya wakati tutafikisha hapo. Ngai amurathime na mweke wega. Ithuĩ twina mundu gwitwo Kerubo na Mugambi na nimona na mamu wao ari haha. This is very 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 encouraging and very exciting. Tugacokeria Ngai ngatho. This one a big family. Ngai twarombo nathima na mweke wega. We na ni tondu wa mahoya maku ndukirathimwo ni Ngai. Na andu riu aingotore riu ngumutiga riu in the next few minutes ndenda we ogerie ufambane ni ukugurirwo thimu. Paybill number ni 868660 account name andika ke inene maundu maku maikare me chonjo. Dan ni akinya aguthomere mohoro. Muhesh Ngai akurathime na gwike wega na ngacifu citu official ni ciathira. Twena cio. All right. Sasa wewe kazi yako enda tu kasimailie huko nje sasa uende kama umeshikiliwa na sister yako. Na sasa uko na watoto? Anaitwa nani? All right. Mother